O rĩrĩ igoti ikaru gũkũ bũrũri-inĩ rĩgũmĩirwo nĩ wagagu ũrĩa umanĩte na mateta matiganĩte megiĩ acirithania atandatũ arĩo. Mũcirithania mũnene David Maraga na ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa mahutĩtio nĩ macira matiganĩte na marĩa mandĩkithĩtio kũrĩ kamĩtĩ ya kũnyabara rũhonge rwa magoti bũrũri-inĩ JSC nĩ eyumĩrĩtie na kũnyũrũria mateta maya akiuga ũndũ ũyũ ndũrĩ hĩndĩ ũkũmahĩngĩca kumana na kũruta wĩra wao. Hatutishiki kama mahakama, hatutishiki na kitu yoyote. Sisi tutafanya makesi vile tunatakikana kufanya. Harĩ majaji othe mũgwanja no Isaac Lenaola ũtakuruhanĩtio na cira o wothe wĩgiĩ ũigĩrĩrĩki wake. Gũkũ acio angĩ atandatũ mathitangĩtwo na macira ngũrani na marĩa matigĩte hatĩka-inĩ ũigĩrĩrĩki wao wa gũikara igoti-inĩ rĩrĩ inene makĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na Yusuf Ibrahim na ũrĩa wandĩkĩire JSC akĩenda gũtigithio wĩra kwa mũcirithania mũnene David Maraga amũkuruhanĩtie na kũhũthĩra ũkabira harĩ kwandĩkana wĩra igoti-inĩ rĩu ũndũ ũmwe na gũkorwo agĩkuruhania na mĩrũgamo ĩtiganĩte ya kĩũteti. Mũnini wake Philomena Mwiru nake agũmĩirwo nĩ cira igoti-inĩ inene agĩkuruhanio na ngukumio ũndũ ũmwe na kwaga kũrĩha magoti. Majaji Smokin Wanjala, Mohamed Ibrahim, Njoki Ndung'u na Jackton Ojwang onao nĩ magũmĩirwo nĩ macira ngũrani megiĩ gwĩkuruhania na ciĩko cia ngukumio. Gũkinyanĩria na rĩu kamĩtĩ ya JSC na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩamũkĩra mateta maya nĩ yandĩkĩire President Kenyatta ĩkĩmũũria ombe kamĩtĩ ya mwanya ya gũthuthuria Jaji Jackton Ojwang kumana na mateta mangĩ matiganĩte. Mothe maya Maraga akiuga no gatu karahĩtũka na gatikwagagia wĩra wao na njĩra o yothe. Na Wakenya wasiwe na wasiwasi yoyote. Sisi tutaendelea kufanya hiyo makesi. Kama ni ya ufisadi tutafanya makesi vile vile nakuja na ushahidi vile nakuja. Hata kama ni ya aina yoyote tutafanya bila kuwa na wasiwasi wowote. Ciĩgiĩ kũhũrana na ciĩko cia ngukumio Maraga nĩ ateteire magoti akiuga wĩrutĩri wao harĩ gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wakinyanĩra nĩ ũreyonania. Judiciary kwanza ndio inashughulikia hiyo kuliko idara zingine. Ile mambo saa ingine watu wanasema ati judiciary is the weakest link in corruption. Judiciary is the strongest link. Maraga arĩtio hĩndĩ ya kũhinga kĩgomano kĩa majaji arĩa mararĩ na macira megiĩ maumĩrĩra ma gĩthurano kĩhĩtũku na kĩrĩa kĩrahanĩkaga taũni-inĩ ya Nyahururu. Yes. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.